Riboti cia arwaru a mũrimũ wa covid-19 iria ikoretwo ikirekererio ni ministry ya ũgima wa mwĩrĩ cionanĩtie kaunti ya Nairobi nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtongoria na namba ĩrĩa nene mũno ya arwaru a mũrimũ ũyũ gũkĩrĩkana ihinda-inĩ rĩa thikũ 8 hĩtũku iria nĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũyũ andũ matanyihĩire 3,704 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ. Nĩ ũndũ wa wongerereku ũyũ, rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhuhĩra ndawa thitĩnji itiganĩte mĩkĩra ya barabara o hamwe na mĩrango ya nduka nene iria ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa covid-19. We have formed a task force. This is because the cases of covid-19 have started rising again. We are also aware that there is a different strain of Delta virus which is coming stronger. The disease is severe, and that's why we have started disinfecting, targeting the areas where we have high population and mostly the streets where we have high touching areas. Mĩhang'o ĩno ĩrerĩkana ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte na ĩrerĩkana ĩrĩtabanagio mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa curfew. Kĩrori gĩkĩ gĩkuĩte ndawa ya kũhũrana na virus cia covid-19 kĩrĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte taũni-inĩ ya Nairobi gĩkĩhuhĩra kũrĩa guothe mũingĩ ũkoragwo kwa wĩingĩ mũthenya. This activity we are planning to run for at least 2 months to see whether we can bring down the cases down. We will be doing it every evening at night during curfew hours. We are taking advantage because this is when the population are less in town. So we are also reminding Nairobians to observe the protocols. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthecana njanjo ya mũrimũ wa covid-19 matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo kũng'ethanĩra na wongerereku wa arwaru, kuona ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku mũrimũ ũyũ ũtambĩte na gĩcunjĩ gĩa 12.3 harĩ igana thutha wa andũ angĩ 800 kwandĩkithio ta arwaru erũ kuma kũrĩ ithimi 3,530. Ihinda-inĩ rĩu andũ angĩ 278 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ na gũkinya namba ya arĩa mahonete 197,307 gũkũ na andũ angĩ 32 makĩhotwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinya ikuũ ciothe 149. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.